Agukiona Raila Odinga anakorwo thirikari-inĩ itiganĩte iria cianakorwo wathani-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Raila anatungata ta Prime Minister kuma mwaka wa 2008 nginyagia mwaka wa 2013. Anatungatĩra mũingĩ wa Lang'ata ta mũmbunge wao gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1992 nginyagia mwaka-inĩ wa 2013. Oho Raila Odinga anarũĩrĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri maita matano, no ndarĩ aho na akoretwo ari mutongoria wa mũng'ethanĩro kuma mwaka wa 2013. Oho mwaka muthiru Raila Odinga ni arũĩrĩire gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa African Chairmanship, no akĩhotwo nĩ mũrunawe kuma bũrũri wa Djibouti. Raila agũtũra ririkanĩtwo nĩ kũnyita itemi harĩ kũrũĩrĩra ihoto, gũkorwo akĩrũĩrĩra harĩ kũnyita itemi agũkorwo kwa ciama cia kĩũteti, kũrũĩrĩra wĩyathi, gatiba ya mwaka wa 2010 ĩrĩa rĩu Akenya marerahĩra, hamwe na gũtongoria harĩ kũrĩrĩra thogora wa mũtũrĩre wa Akenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Maureen Wanjiru no gũtũkorwo agĩtũnengera thabarĩ ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga ni akuĩte. Gĩkuũ gĩake gĩũkĩte thutha wa ndwari ya kũrũgama ngoro akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti arĩ bũrũri-inĩ wa India. Mũtongoria Raila Odinga akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Raila Odinga aroĩkaine arĩ mũteti wa kũranĩra ihoto cia Kenya, arĩ mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. We are at a crossroads in Kenya today. Ni mũtongoria ũrĩa wahuranĩire wĩyathi wa gũkorwo na ciama nyingĩ hĩndĩ ya ũtongoria wa President Moi. Thutha wa wĩyathi ũcio gũkinyanĩrio nĩguo mũtongoria Raila Amolo Odinga ehotanĩire gũtuĩka mũmbunge gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lang'ata mwaka-inĩ wa 1992. Kuma hĩndĩ ĩyo akoretwo mũnyiginyigi-inĩ wa ũtongoria arĩ mwena wa mũng'ethanĩro, kũrũnga thirikari na kũhanĩra ihoto cia Akenya. Raila Odinga anakorwo arĩ minister wa mahinya barabara hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai Kibaki, na kũrĩ mwaka-inĩ wa 2008 agĩthukĩrwo gĩtĩ kĩa Prime Minister. Mũtongoria Raila Odinga egũtũra aririkanĩtwo gũkorwo mũhũranĩri wa mbere kũrũĩra gatiba ĩno njerũ ya mwaka wa 2010, o ũndũ ũmwe na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Mũtongoria Raila Odinga akoretwo akĩrũĩra gĩturwa kĩa ũpresident matena matano. Rĩa mbere arĩ mwaka-inĩ wa 1997, rĩa kerĩ 2007, rĩa gatatũ 2013, rĩa kana 2017, rĩa gatano mwaka wa 2022. Na thutha ũcio akoretwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro akĩhũranĩra mogarũrũku thĩinĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa wonanĩtie gũkorwo arĩ mũtongoria ũtendete ĩndĩ ũrendete bũrũri wake. Thutha wa matena macio matano kũrũĩra ũtongoria na kwaga kũrirũkia ũpresident, akoretwo makĩgeithania ngeithi cia thayũ na president ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ, nĩcio handshake, itemi-inĩ rĩa kũrorohia ũrugarĩ wa kĩũteti na kũrehe thayũ gatagatĩ-inĩ ka thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria Raila Odinga arohurũka kwega.